Good, thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV nĩ rĩakinya ithaa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Nĩ tũgũkwĩrĩte mũgeni witũ nĩ Mheshimiwa Kanini Kega, nĩ mũmbunge wa itũra rĩa Kieni rĩrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Nĩ arĩkĩtie gũkinya nĩgetha tũrung'e ndeto cia ũteti ũrĩa ũhana bũrũri-inĩ, ũrĩa ũtongoria ũrathiĩ na mbere, o ũndũ ũmwe na ndũmĩrĩri ya mũthenya wa rũciũ ya President Uhuru Kenyatta ĩrĩa akaheana kũrĩ bũrũri. We ũrĩ ta Mũkenya ũratanya hihi President nĩ maũndũ marĩkũ akaria, kana nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda gũkaigua President akĩaria mũthenya wa rũciũ? Njĩra kũhĩtũkĩra 22488 mawoni ũndũ ũmwe na ciũria ũngĩenda ikinyĩre Mheshimiwa Kanini Kega. Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa njega ya kũndũmĩra 22488. Mheshimiwa Kanini Kega, geithĩka na karibu sana. Kamau kagethĩ nĩ kwega mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, tũtikĩrokire. Nĩ weka wega nĩ gũka. Ndĩrekire mathabu ona nĩ njikarĩte o handũ nyiki ndĩrauga ũngĩaga kũroka Nairobi tene nĩ ũgũkora Nairobi nĩ yagayanirwo. Rĩu nĩkĩo rĩmwe tũkĩhĩkaga mũndũ agakĩmĩkaga cua ũkĩra tene Nĩguo. ũke taũni tene tondũ kwĩragwo kagũrũ karĩ ime rĩ Ngatia gatihana karĩ mũhu. Nĩguo. Ĩĩ, Kabisa, thank you, thank you mũno nĩ ũndũ wa gũka. Ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa matũkenagia. Twakũhũrĩra thimũ nĩ woyaga, twakwandĩkĩra SMS nĩ ũcokagia, twakwĩra ũka rũcinĩ nĩ ũkaga, ũka ũtukũ nĩ ũkaga, ũka ũrio ciũria nĩ andũ ndũrĩ wetigĩra kũrio ciũria. Thank you mũno mheshimiwa. Wĩ Thank mũndũ you. wa- Kĩrĩa wĩtwĩrĩgĩte kũnjĩta no gũka kũmuramura magathĩti. Ĩĩ. Rĩu tondũ Njoroge nĩ athiĩ rũtha rĩ, Ona nĩguo ndĩroragia kaĩ Njoroge agathiĩ rũtha. Kanjia rũciĩ rũtha nĩ ngũgwĩta, no wakĩona nĩ twacenjirie, rĩu tũhũthĩraga ya gũtouch. Tiguo ndĩronire Rĩu na we nĩ njega. rĩu we nĩ ũgoka hau ũtouch. Thank you mũno Kamau, na nĩ ngũkĩenda gũkĩoya mweke ũno, mweke ũyũ gũkĩgeithia eroreri othe a Inooro TV arĩa hothe marĩ, na mũno mũno ngakĩambĩrĩria na kũrĩa gwakwa Kieni. Nĩ ũkĩũĩ nĩo matũmaga ũnjĩte, tondũ korwo ndirĩ gaturwo, korwo ndirĩ korwo ndirĩ mũmbunge wa kũrĩa Kieni rĩ, ndigwĩciria nĩ tũngĩonanaga kaingĩ. Ũngĩnjĩtaga ta ũmwe wa arĩa meragwo meragwo wachambuzi, no rĩu ũnjĩtaga ndĩ mũhecimiwa wa Kieni. Koguo nĩ nyendaga kũmacokeria ngatho tondũ nĩ maheire wĩra ũcio na nĩ ngĩmanyitĩrĩire mũno. Asante. Na tũkĩaria cia Kieni rĩ, wona ndahingũra thimũ ĩno yakwa rĩ, nĩ njĩra ya kawaru ndĩrenda kũrora rĩrĩ mũndũ wĩho wa gwaku Kieni, mheshimiwa, ũtũraga andũmagĩra SMS etagwo Isaac. Isaac nĩwe ndĩretha haha, Isaac wa kũndũ kũretwo atĩa? Endarasha. Endarasha, ĩĩ. Na atũraga ũragia ũhoro wa maĩ. Ĩĩ, Isaac nĩ wa kũndũ gũgwĩtwo Endarasha na nĩ mũrata Anga wakwa. Etagwo Isaac Ngigĩ. Ĩĩ, Isaac Ngigĩ. Ĩĩ, atũraga maĩ hĩndĩ ciothe. Isaac Ngigĩ nĩ wa kũndũ gũgwĩtwo Endarasha, handũ ha gwĩtwo Charity, na nĩ mũrata wakwa. Good. Kieni nĩ itũra rĩmwe rĩkoragwo rĩ tũrĩ ka disadvantage kanini tondũ tũkoragwo